Nĩ thutha wa atumia erĩ gũkorwo magĩcaria kĩhoto kĩao thutha wa gũtũngio mbara nĩ mũthikabu wao mĩaka 3 mĩhĩtũku. No nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ cira ũcio ndũrĩ wathiĩ na mbere kuona ona thengia wao gũkorwo matwarĩte mateta mao igoti-inĩ rĩa Thika gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩatacũkĩrio mũthikabu ũcio. Kaĩ gũtarĩ mũndũ ũrũagĩra kĩhoto kĩa atumia nĩ tondũ tu bũrũri wothe nĩ wonire mũtumia ũrĩa ahũrirwo na tũtirĩ tuona atĩ mũndũ ũngĩũka gũtũria kana aingĩre ta kũu igoti-inĩ orie cira ũrĩa wa mũtumia ũrĩa wahũrirwo e thĩinĩ wa kanitha gũthiaga atĩa. Kũringana na atumia aya matũngirio mbara ĩyo nĩ mũthikabu wao thutha wa arũgamĩrĩri a kanitha ũcio gũkorwo na ngucanio na mũthikabu ũcio. Ona cira ũcio rĩ ũkĩehererio Thika tondũ wa kũringana na ũrĩa marathiĩ moigĩte nĩ maramenyana na majaji tondũ ona andũ arĩa tũrakĩhinyĩrĩrĩka nĩ ithuĩ rĩngĩ tũtirĩ tigiti wa gwĩka atĩa wa gũthiĩ no gũthĩna tũrathĩna tondũ wagĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ rĩ no tigiti tũrathiĩ gũcarĩrĩria. Atumia acio rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji aingĩrĩre cira ũcio na atigĩrĩre kĩhoto kĩao nĩ kĩonekana. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.